Thutha wa igoti ikaru muthenya wa ira gukindĩra ũhotani wa mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na gwĩkĩra ndurumo ihinda iraihu rĩa kĩũteti. Rĩu hinya na maitho mothe mekwerekerio harĩ gũtwarithia bũrũri na mbere na gwetha kĩhonia kĩa maũndũ marĩa mathiĩte na mbere kũrehe njatũkano nene bũrũri-inĩ. Ũmwe wa wĩra mũnene ũrĩa ũng'etheire President Kenyatta nĩ gũtabania mĩtaratara ya kũrehe hamwe a Kenya na makĩria kũhĩtũkĩra wamũrani harĩ iturwa ngũrani ta cia mamĩnĩsta. Haha President agĩtanywo gũkorwo na ihinda iritũ makĩria kuona nĩatanyĩtwo kwamũra atongoria aingĩ na arĩa mamũteithĩrĩirie kambĩini-inĩ makĩria icigo-inĩ iria cionekaga gũkorwo ikĩnyita mbaru mwena wa mũng'ethanĩro ũndũ ũrĩa wamacũngĩrĩirie kũhotwo iturwa-inĩ ciao. Andũ aya ma sacrifice time yao makĩhota kũrũgama nake kinya ndagĩka ya mũico kinya rĩrĩa gĩthurano kĩrakanjirwo andũ no mararegete nake biũ. Nĩ tũkwenda kuona akĩma reward na ndakĩriganĩrwo ona nĩ kwa opposition tondũ nao no a Kenya nĩ andũ mena haki yao. Nĩ njũĩ indo nĩ ikũganio cia itĩ na cia indo ciothe cia bũrũri nĩ ikũganio na njĩra andũ makuona kĩhoto. No reke njokere o rĩngĩ, gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire gũkorwo akiuga ndingĩaria na ng'ania kana ng'ania tũtiagĩrĩire kwaria nake. Riboti makĩria ikuga mĩnĩsta matanyihĩire 10 maya gũte mawĩra mao rĩrĩa angĩ erũ megũkorwo makĩamũrwo. President agĩtanywo kwamũra atongoria aingĩ a kĩũteti ndundu-inĩ yake ya ministers mũgarũ na hau kabere rĩrĩa amũrire ataaramu. Thĩinĩ wa loyalist aku ũngĩaga gwĩkĩra andũ aku thĩinĩ wa cabinets andũ acio nĩ maramenya nĩ ũrenda kura, koguo mũndũ ũcio arakũrutĩra wĩra agĩgũcaragĩria kura. Tũtira expect kuona technocrats aingĩ mũno, ona nĩ ndĩra expect kuona ona mũndũ ũtarĩ na gĩthomo kĩnene akĩheo CS kana deputy kũringana na docket ĩrĩa ĩgũkorwo ya ĩmwagĩrĩire. Ithabu rĩa kũgaya iturwa kũringana na icigo ngũrani cia bũrũri, kũiganania namba ya athuri na atumia kũringana na watho wa maiganania harĩ iturwa ici hamwe na gũtigĩrĩra arĩa othe manyitire itemi gũtigĩrĩra president nĩ athurwo rĩngĩ nĩ mamwe ma marĩa mathiĩte na mbere kũmũng'ethera. Igũrũ rĩa ũguo president nĩ atanyĩtwo gũtongoria mĩhang'o ya kũrehe a Kenya hamwe na gwetha kĩhonia kĩa njatũkano ĩrĩa ithiĩte na mbere kuongerereka kumana na kwambatĩra kwa ũrugarĩ wa kĩũteti bũrũri-inĩ. Agĩrĩire gũtiga makĩrwo andũ nĩ macokanĩrĩire hĩndĩ yake, agĩrĩire gũtiga gũkĩrwo ona Njaruo tũraiguanire nao, ona Kalenjini tũraiguanire nao, ona Maasai tũraiguanire nao, na ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ tũraiguanire na andũ acio na tũratuĩka tũrĩ andũ amwe hĩndĩ wa wathani wa President Uhuru Kenyatta. Maũndũ maya mangĩ ma development no ngwĩre macio no magũka. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.